Tũrĩndo ta nganja mũroreri wa Inooro TV nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũno makĩria arĩ tarĩki 3 mweri wa February, njiguaga nĩ mweri wa wendo na ndona wĩkĩrĩtwo taguo. Nĩ tabarĩra ya uge waku tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ twĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria tũkũharĩrĩirie mũno makĩria marĩa marahanĩkire kiumia kĩhĩtũku. Ũrugarĩ wa ũteti no ũrathiĩ na mbere na mũno makĩria wĩhĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũnyitani wa mĩgwate, na kiumia kĩhĩtũku tũkĩona nginya anake arĩa morĩte kũrĩa Mũrorongo magĩkorwo makuĩte erĩ matirĩ maramenyekana nginyagia rĩu. Na nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra a Kenya hahũ na wagagu, tondũ tiga riboti icio cia andũ gũkorwo makinyitwo mĩgwate, nĩ tũrona nginyagia bamĩrĩ cia andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate cigĩthiĩ na mbere na kũguoyohio na kwĩrwo matige gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtwarithia ndũmĩrĩri icio cia atĩ andũ ao nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tuonete andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekereirio makauga no marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ matoĩkaine, na mũno mũno andũ arĩa marakorwo makĩoneka marĩ na mũgambo ũtaratwarana na ũrĩa thirikari ĩrenda nĩo marakorwo magĩkinyĩrwo, na a Kenya maroria wĩyathi wao wa gũkorwo makĩaria, wĩyathi wao wa gũkorwo makiuga maũndũ matirathiĩ wega kaĩ wĩkũ. Na ningĩ ũkĩririkana kũrĩ nao marendekithia arĩa me thirikari-inĩ atĩ mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa ũhũthĩri wa nenda ũkorwo makĩehererio. Koguo wĩyathi wao nĩ tũgũkorwo na ageni matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ici ciothe, na ningĩ kũmenya twĩta bũrũri kumania na rĩu twerekeire kũrĩa. Kwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph na ndiragĩgũtiga mwena ũyũ Gathoni wa Njihia. Twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ihinda rĩrĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, ndundu ya athuri a kĩama nĩ makinyĩrĩirie bata wa wĩiguano wa naihenya gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na wabici ya mũramati wa bajeti igũrũ rĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa wabici ĩyo kũgiria thirikari cia kaunti kũheana basarĩ kũrĩ arutwo a cukuru cia mũthingi na cia secondary. Mũthamaki Dominic Ng'era augĩte basarĩ iria ciheanagwo kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti nĩ cikoretwo na ũguni mũnene kuona cikinyagira arutwo aingĩ citegũcererwo gũkĩringithanio na iria ciumaga kũrĩ thirikari cia matũra. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Ol Kalou, Mũthamaki Dominic augĩte rĩanĩrĩra rĩa mũramati wa bajeti Margaret Nyakang'o rĩekirwo na muoroto ũtarĩ mwega kuona mĩaka ya nahau kabere nĩ rakoretwo hĩtũkĩtie bajeti cia kaunti cirĩ na mahũthĩro ma basarĩ thĩinĩ wacio, na ũguo akenda kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka wabici yake na kanjũ ya magavana. Tũmwe na rĩtwa na hĩndĩ ĩrĩa basarĩ ciatuĩka nĩ ikweherio nĩ tũronaga kwĩna double standard, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo basarĩ ya MP ndĩkũhutio, basarĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ women rep ndĩkũhutio, presidential basarĩ ndĩkũhutio, no kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo kaunti. We have so many success stories. Twina ciana nyingĩ mũno tũreharĩirie cigĩtige cukuru tondũ tũtirarĩ na wĩki, he ciana cia day schools, na no twende kuga angĩkorwo thirikari nĩ ĩraigua biũ kĩgĩna kĩu gĩtibataire gũkorwo ho. Gũtigĩtige kũgĩa na double standards, basarĩ ĩgĩtuĩke gĩthomo nĩ gĩagĩtuĩka kĩa bure, ciothe iamborĩcwo gwĩkĩrwo one kit, gĩthomo gĩgĩtuĩke kĩa bure, gũtigatuĩke atĩ MP nĩ ekũheana, women rep nĩ ekũheana, presidential basarĩ ĩkuo, no ya county government nĩ ekũrũgama, na ithuĩ tũteithagia basarĩ ĩyo nginya ciana iria ciĩna mawathe. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. MCA wa area nĩwe ũkoragwo akĩmenya itũra rĩake ũrĩa rĩikaire na mathĩna marĩa mekuo, na rĩu mbeca icio ingĩehera nĩ kuonania mwana wa mũthĩni ndĩcoka kuona mbia cia kũmũteithia gũthoma, tondũ ciathiĩ na kũraihu wĩra wao wa kũraihu ũhoragĩra njĩra, matihotaga kũmenya njĩra kũrĩa mekũrũmĩrĩra, na makĩria ya mothe ciana icio nĩ igũkorwo ina thĩna.
Thutha wa unyitani migwate kwihiriria bururi-ini, atongoria ni monekete magikumithia ciiko ici na njira nene, amwe ao mari atongoria a kiama kia Umoja Summit. Atongoria aya ni moritie President William Ruto kwamura kamiti kiumbe iria iguthuthuria ciiko ici cia unyitani migwate niguo kumenya ma ya uhoro. Maritie mari kaunti-ini ya Kilifi makiuga thirikari ibatie iheane riboti kuri muingi aria maratabania ciiko ici manekuo. Ni moritie President gutigirira aria othe maragiritanio na unyitani migwate ni mwerwo makinya ma watho. Into what is going on. We need an inquiry to know who is killing our daughters. We need an inquiry to know who is abducting young people. We need the president to take responsibility and stop. Tell the police that there is a life even after elections. We can't kill our future. We can't kill our young people. We can't talk about a future when we are destroying it. Vitu vya mauaji ya kiholela holela, watu kutekwa nyara na watu ambao wamevaa mabarakoa, na ni vitu ambavyo vinatendeka wazi wazi mchana, sivyo vitu ambavyo serikali yaweza kusingizia kwamba haijui ni akina nani. Iwapo serikali itasema haijui ni akina nani, basi serikali kama hiyo huwa imefeli. Kogina kwa mubunge wa Furi Mugambi Rendekire uria niwe mwikariri giti wa kiama kia abunge kuma Meru ni amenereirie mihango ya kweheria wabici mucirithania munene Martha Koome akiuga ni mibango ya kiuteti. Athiete na mbere kuuga ati mihango ya magoti ndire moko-ini ma mucirithania munene ari wika, guku akiuria aria mangikorwo na mateta kumaneana kuri ruhonge rwa ucirithania handu ha guthukiria Martha Koome ritwa. Wale wanataka kuingiza siasa ati Martha Koome aende, mimi nasema Martha Koome usiende na kuna pahali unaenda. Na sio kila pahali Mumeru hapo kuwe kuna vacancy. Hapo kwa Martha Koome hakuna vacancy. Huyo mama ataendelea mpaka wakati wake ufike, na sisi kama Wameru ni jukumu letu hata kuongea na kusaidia Mama Koome kufaulu pale kwa mahakama. Na sisi kama wabunge tutasimama na Martha Koome, tutaendelea kumsupport mpaka amalize shida yote ambayo tuko nayo Kenya hii. Gikundi kia aithiramu nigiikitie ritana makihoya ciana ciao cia airetu itige guthutukanio macukuru-ini ni undu wa gwikira hijab. Makiaria me igongona-ini ria gukungwira wikiri wa hijab thi ng'ima riria ritabanirio kaunti-ini ya Vihiga. Atongoria a dini ya gĩithĩramu maugite gwikira kwa hijab ti undu ubatie gutuma atumia na airetu ao maimo wiyathi na mieke ya mawira. Atongoria aya maugite nguo ici ni njira ya gukuria unduire wao o hamwe na kuonania witikio wao ta aithiramu. Oho ni mahoete thirikari etikirie kumuheaga ibande ta a Kenya aria angi gutari na ngucanio kana guthutukanio. Iguru ria macio ni mongereirie ati gwikira hijab gutiranyihanyihia na njira o yothe na no mahote kuruta mawira. Kwa hivyo mara nyingi tunaona kwamba watoto wetu wakienda kwenye mashule especially secondary schools za hawa wenzetu wanakatazwa wasivae vazi la hijab. I also want to ask, what has hijab got to do with somebody's performance, whether in school or at workplace? It doesn't interfere with our performance. So we are saying, even in workplaces, can we stop that discrimination? Mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu gutuhe mweke tuingire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku umuthi tukiathii na mbere na kwaririria uhoro wigie unyitani wa migwate uria urathii na mbere guku bururi-ini na makiria ona hahu ya andu gukorwo magikionekana makuite wona manyitwo migwate. Guku thiini wa studio turi na
ageni kuma honge itiganite aria tugukorwo tugithathaura nao na njira ndikiru uhoro uyu wigie unyitani wa migwate na ririkana onawe mwiroreri no ukorwo ukiaraniria na ithwe kugerera andiki aito a mohoro aria me hawi itura-ini riaku ona kana kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 224888 na ningi no ukorwo ugitwirorera kugerera YouTube ya Inoro TV no ukorwo ugiikia muhwa waku na nitugukorwo tukithikiriria uge waku kana tukimurika ndumiriri ciaku tafarira-ini ino ya uge waku no kwa hinda riri nyambe nguikie mukirori ungi wa studio kuria Geshumo Joseph ari na amwe a ageni aria turi nao guku studio tutindika itena ria mbere ria tafarira ya uge waku. Thengio muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka ria mohoro ma thaa 5 tafarira-ini ya uge waku na ni wakirwa ati no ukorwo kiaraniria na andiki aito a mohoro kuria icagi-ini ukiririkane uyu ukoragwo ari uge waku ti uge witu na niguo tukuheaga mweke wa gugikorwo ukiaraniria na ithue imwe kwa imwe uhoro wigie unyitani wa migwate bururi-ini ugaga ite kwa ndagika ino utiramenyeka tukurora right kana tuguthie mwena wa motho mwena uyu ndina ageni ndina Samuel Jenga karibu sana thiini wa studio cia Inoro TV na ni undu wa jenda ningi twina muthoni wa muia mwena uyu wa studio mauga ladies first muthoni ambirira gutugeithia no twira weekend ya kwira hana gate weekend ya kwira thakarite kwa maritwo njitagwo muthoni wa muia na nyumite Nyandarua na ningumagaritio ni andu jeshi yakwa ya Ndaragwa muthenya yenyumagaririe na no nyende kumageithia no nyende kugeithia G8 nyende kugeithia bunge la wananchi haria Mairoinya itongoretio ni Global na anashiamani wa thoko na Waweru na Josh Mosh karibu sana ni makinyirwo ni ngeithi ni muthathauri wa otetina ni tuguikorwo tukimumenya makiria tugithie na mbere Samuel tugeithie ukihithira kamera ino no gitwire weekend ya kwira hana gate. Asante sana. Maritwa makwa itagwo Samuel Jenga wa Ngugi. Ngoragwo ndi director wa Family Matters Foundation. Na ni tukoragwo twina utarani wa andu ethi, especially boy child. We have an organization called Nobleman Ventures. Na nago maundu-ini ma githomo. Weekend yakwa irari njega. Na ni kuria mucii ni rari na andu arari ni ndiamenya Inoro TV makirorera uga waku ndi mutongoria na ni ngora maundu especially ma the boy child ni tukurari na mishamanio over the weekend na turariria arume nigetha matuike arumeki na nigetha magie na uhoro cio wa gutongoria tunine maundu maria turona makiaffect andu aitu na tukiaragia uhoro wa kugwatanwo migwate ni turona uhoro wa iritu itu uria mahinyiriirio kuo nikio turenda ku empower mwana wa kahi nigetha ahota kuikira value thiini wa mwana wa kairitu. Karibu sana thiini wa uge waku na tukiambiriria mwe kwa mwe kiumia kihituku ni turaiguire ateti riu ni meyumiritie aria meite-ini ona aria matari thiini wa ite ni undu wa anake gukorwo manyititwo migwate kuma mwaka muhituku ni uraiguire uhoro wa kuria Murorongo 4 aciari matwire methaga ciana ciao no muthia marona meri aciari nao matire marona ciana ciao nginyagia thaici undu uyu wa wonyitani wa migwate muthoni ukirora ni utigite mbica ya bururi wa Kenya na gicenoko kinene. Nie ta muciari tondu ndi muciari wa ciana igiri ndina kieha muno ati tukinyite handu thirikari itu itwikite ni agwitwirorera na gutunyamaria ati maundu maya mothe marekika hatire mundu ngiuga ati twina president bururi uyu na akauga ati ndaramenya kuria maundu maya marekika ukona ati ni gukinyite handu watho ni wa mundu gwithondekera kiumbe akariganwo ati twina constitution ya bururi uyu constitution ire fate ikirugamire negetekiria andu othe kururungana uria marenda no ukona ati ndoka haha radio station ye ya TV station ndauga kaundu urona gatirakenia mundu umwe tongi ona ndingihota gukinya haria makinya meri no gwo hurio mukoro ru ni kunjaria muranjaria ungakora gauga ni kieha muno tondu ithuothe ni tukoretwo riu na heho na ni heho turenderio ati tutibataire gukorwo tugika maundu maria constitution itikiritie tukorwo tugika na ni kieha muno na no ndenda kuririkania Kenya ni tukoretwo na thirikari nyingi muno na tutitwa kinya hata bururi na haha turi ni tuthome fiu na tuite ka mucemanio ati twakinya handu hangi no tugikirio haha tugikiritio no gwika hindaga gugikinya ati ciana icio citu na thakame ya ciana icio citu ndikurira
na tutigetikire yurire na twendere okwira ateti atwathurire ite-ini ici ati matucaririe kuria ciana citu ciri tondu mbeu njethe ndingikorwo ati nio iranyamario ni andu tondu ndifatire gukorwo ikiaria nie tari mutumia na ciana icio igiri uria cia ingi no ndare toro ati mwana wakwa ndiramenya kuria ri na riria ndiramukora ekeimba ni kaundu gakeha muno na I want to condemn the actions that are currently happening. It is not good and it is against the constitution. Ungirora Samuel uhoro wegie anake aya nini aingi ao maranyitwo migwate ni undu wa kuhuthira rurenda woneka wekira kaundu haria ukanyitwo anake aya gutire mawira marahuthira rurenda gukorwo makiyethera mieke ya mawira na maundu maria mangi nigo gukinya handu nturaiguite ati ona nenda ici no ciambe cirugamio na maundu maria mangi kai kare haturathi we muonere waku wa maundu ono kirugamagirira boy child maundu ma mothe marahanika monyitani wa migwate atongoria riu ona mareyumiria ni uronire Justin Muturi onake akiumira na ni mutongoria wa thirikari-ini kugo ni undu rahutia aria moreirwo ni ciana na njirani meciria makana woni wakwa ni kwiyuria bururi wa Kenya twina thirikari kana twina atongoria tondu ndia mugathe president ehitithirio oira constitution nigetha agitire a Kenya tondu bururi wa Kenya wathagwo ni katiba na akineo ruhio na ni ithuĩ twamuheire kana ni andu a Kenya mamuheire wira na wira umwe ni wa kugitira bururi na thiini wa wira ucio aheirwo ri akiheo mandate ya gwetha cabinet secretary uria urugamirire maundu ma internal security na andu acio magikorwo meho muthi mahetwo wira ni ya Kenya ri na bururi wa Kenya andu othe maraikara na guoya ri ni kwiyuria twina thirikari na twina atongoria twina mahetwo wira IG mundu ucio wira wake ni wa kurehe ugitiri na kurehe order na ikorwo a Kenya no maigue matari secure thiini wa bururi wao ri no twiyuria twiha na challenge ira nene muno ni kwirora ni kuria atongoria no turona makiaria makarugama kuma the president na aria the mahetwo na makehokerwo utongoria thiini wa bururi uyu then andu itu ethi magaikara matari mundu atekumenya oimagara thie nduka kana ni egucoka aciari makarara matari toro tondu ndoi mwanaka wake uria wikire hi studio kana uria uthire college kana kuria thire kana ni ekumuinukira twina kiha kinene muno na no nginya twire atongoria no nginya marugame matuike accountable kuri a Kenya tondu kiria turaga bururi uyu ri ni atongoria leaders tondu mutongoria ni atuikaga accountable kuri andu aria mamuhete wira ucio wa utongoria no tu koreto twina andu asiasa in quotes maybe politics aria meciragia uhoro wa githurano kiu kingi no matieciragia tondu ndaheo wira ri ihinda ri ndaheo gukorwo njikite maundu mariku na ni turabatara kwiyuria ciuria icio but for now tutaneyuria ciuria we need to hold the government accountable either kuma president o arugame arore wa Kenya mere ciana cianyu ciikuna kana iga ni firite ndiahota kuruta wira wakwa ogo ni IG na DCI na tondu ni mahetwo wira they have to tell us ogoro ti thirikari ireka uguo ri thirikari ina hinya wa kugitira Kenya itwire ni acio either maroima mabururi ma nanja kana imara mari ci bururi-ini irakiria thirikari ugi ati thirikari ndingihota kumanyita turona ni kamera tukonio andu acio makapchitwo ni CCTV makanyita thirikari ndi no hoti wa kurumirira andu acio mekumite ku hau mono ni kamera no nginya tuyurie ciuria icio unless we are in a failed state unless gutiri na thirikari iho irathana na tondu ni tuwi kwina yori ni agirirwo ni gukorwo ya accountable kwi mu Kenya na no twende ku demand one ciana icio itaroneka ri twambe twirwo ciha na thirikari ina hinya na ina machinery ya gwika uthuthuria number 2 aya makuite ri no moragite because tukwika andu marirogotagwo cimba igatwarwo moshari na mundu ucio atwarwo moshari akoretwo agiethwo akoretwo eha nigetha acoke atuike ni atwarwo moshari thirikari no nginyagia cokerie a Kenya ciuria and it's our right na togworia ri technology thiite icenjetie tutingicokia ciana citu no thirikari yoigire kuma analog to digital
tutigicoka tuge ciana citũ kũhũthĩra rũrenda nĩ mahĩtia. It is their right, it is the technology. Hau nĩho tũrĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ, no nginyagia mahũthĩre. No tũgũthiĩ na mbere Njenga, mwĩria tũikirie Gathoni kwa ndagĩka ĩmwe, maraugire atĩ atongoria amwe ciana ici nĩcio cianyitaga mĩgwate by the way. Aca andũ ona mauga nĩ matige gũtũkua rĩrĩ, gũtũkua ta tũtarĩ ogĩ. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩyathio na mbara ya bũrũri ĩrĩa yathio ĩtarĩ jeshi na ĩtarĩ andũ anyinyi, nĩo makoragwo harĩa mbere makĩrũĩra. No korwo maũndũ mangĩ ũrĩa marabataire gũthiĩ, ciana ici citirĩ na mawĩra, ciana ici citirĩ na hope, ciana ici citũire citarĩ mwĩhoko, citũraga ciĩrĩirwo. Na umenye generation ya Gen Z nĩ tofauti mũno na generation iria ingĩ. Mwana ũcio ndũngĩmũhenia, wamwĩra atĩ ũkamwĩkĩra ona no mũhaka ũhingie. Na nĩ kĩoĩ thirikari yakĩingĩrire ĩkĩenderia hustler, na hustler nĩ ciana ici nyingĩ. Aya andũ akuma 18 to 40. Na no nguga 40 no korwo millennials no, tondũ nĩo matarĩ mawĩra. Na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ĩno arũgamaga augaga rũcio gũgĩkĩa inyuothe nĩ mũgakorwo na mawĩra. Nĩ wakĩnjĩrĩra na karĩko nĩ warega gũkinyia gũkĩaga gũkĩrũngũrũngana nĩkĩ, ngwĩre atĩ nĩ wanjĩrire no kĩnjĩra na ngagwĩta atĩ nĩ wahenirie. Hatirĩ mũndũ ũngĩnyita mĩgwate atirĩ. Tũtũire gũkũ na thirikari na ti rĩa mbere, ti atĩ nĩ hĩndĩ mamenya atĩ mũndũ no ahote kũjikidnap, mangĩendire kũjikidnap magĩnyitire mĩgwate hĩndĩ ya thirikari icio ingĩ. Tũgũcokereria ona Samuel no mbere reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha onake ageni a Gathoni makorwo magĩkĩingĩra. Ndĩrona na wakiri Steve Oro ũmwe na Emmanuel. Mwena ũcio waku Gathoni. Thengio muno gĩcimo na hatarĩ kũrĩa marĩ gũtwambe tũkũmenyithia ageni arĩa tũrĩ nao mwena ũyũ wa studio, na harĩa mwisho biũ tũrĩ na wakiri ũĩkaine ta Steve Bogwa. Karibu sana kwa Inooro TV. Thengio muno. Yes. Ũrĩa umire gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ nyingĩ. Tiga no kĩhoma kĩagĩrĩire gũtũnyita no tũkĩna thayũ. Na tũgakĩhoera bũrũri andũ arĩa makĩna mathĩna maya maragĩthiĩ na mbere, tũkona famĩlĩ nĩ irona ciana ciao nĩ ciora. Aya matarĩ maramenya ciana ciao ciĩkũ. Tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtamenya mwana waku athire kũ, then months later ũkaigua mwĩrĩ wake nĩ wonekana handũ. Koguo thirikari no tũragĩrĩra gũikara tũkĩmeririkanagia that ĩna responsibility ya kũgitĩra Kenya na kũ-ensure atĩ tũikara na thayũ ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ mathigĩ tũnina economy, twage mbia mũhuko, coke ciana cikue, mathiko nĩmo maingĩhire, mathibitarĩ maya kũruta wĩra. So twĩ in a very serious crisis ta bũrũri, no ndĩramenya maũndũ mekwagĩrĩra very soon. Matana tũtigakue ngoro, tigatige kwaria, tondũ the price of revolution is eternal vigilance. Koguo thũgũrĩ wa kũhonokia bũrũri no mũhaka tũikare tũkĩũrĩhagĩra o mũthenya o mũthenya. Wanyuike Kimani kuma kũrĩa kaunti ya Lamu. Karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. Habari ni ngeithi nyingĩ kuma kaunti ya Lamu na haswa Mpeketoni kule coast, na njuge nyambe ngeithie eroreri aitũ Inooro TV o kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ, na ngeithie andũ arĩa me kũrĩa Mpeketoni Lamu kũrĩa ngiumire nĩ kilomita 800 kuma bũrũri ũcio tũhakanĩte na Cumarĩ, na njuge ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ haha haswa tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno thĩinĩ wa uge waku ya nũra ũranyita andũ mĩgwate. Niĩ ndĩ kũrĩa kaunti ya Lamu mũno andũ moĩ ũhoro wa manyitagwo mĩgwate nĩ Al-Shabaab nĩ ũndũ wa terrorism, na tũtiũĩ maũndũ ma mokĩte merũ, tondũ thĩinĩ wa ũtongoria witũ wa bũrũri na wendi wa Kenyans mahũrire thirikari ĩno mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ thirikari nĩ yamerire maũndũ mega na jeshi ĩno nini ĩkĩmanyita guoko, tondũ nĩtũĩ makampeni na platform makiaria ũhoro wa boda boda, makaria ũhoro wa mama mboga na andũ arĩa angĩ, na andũ acio nĩ mamũnyitire guoko. Rĩu frustration ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Kenyans nĩ kuona atĩ maũndũ marĩa merĩirwo na nĩmo mabatiĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa bũrũri, instead ya kũgĩa na maũndũ macio nĩ maria makoneka ta marahĩtia. Na rĩu magakiũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩhũraga kura nĩ ũndũ wa gũkwenda ũgacoka ũgakĩmũgarũrũka ũgakumwana thutha ũgatuĩka mũndũ wa gũkĩmũraga, mũndũ wa gũkĩaga. Ũguo twĩ haha nĩgetha tũkĩthathaũre ũhoro ũcio. Na Wanyuike tũkĩambĩrĩria
bururi wa Kenya ni tukoragwo na atongoria makiaria ukaigwa makiuga ni twagirirwo gukorwo tugitira wiyathi uria tukoragwo naguo turi ta bururi na ni maundu mabururi maingi ma Afrika matakoragwo magitira no cieko ici turona cia unyitani wa migwate kuri andu aria maratuika mugambo wa kwaririria maundu maria marahinyiriria a Kenya ni kuga atia uhoro wigie wiyathi uria waruireirwo no thiaga na mbere na kurimirwo njuge wa mbere bururi witu wa Kenya nĩ gĩcicio thĩinĩ wa East Africa na Africa na bururi na thĩ ngima nĩ moĩ Kenya nĩkuo bururi ũrĩa wagire wĩyathi na njĩra ĩrĩa yagire wĩyathi mũno twĩhananagia nginya na bururi wa Singapore bururi ũrĩa tugaga atĩ kuma hĩndĩ twarĩ hamwe na he harĩa makĩrĩ na niho bururi witũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya ũguo thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo ni utongoria ubatie riu gukorwo ugitwarithia bururi witu na mbere na ku make sure ati ni tura drive economy itu na ni turahe andu itu mawira tondu ciana citu ni cithomire thini wa bururi wa Kenya na mathomete makenjoy free education thini wa kuria tukiumite na ni marabatara riu mawira na riu ni ciuri cio maroria Bwana wakiri Steve andu aria manyitetwo migwate tuge makarekererio kana aria andu ao matire maronekana na nginyagia andu aria makuite thutha wa kunyitwo migwate kihoto kiao magirirwo gwikinyira na njira hana ate uhoro tukiwaririria thoni twaona na different dimension na undu wa mbere ni kwamba kurora ona ciraniro ria thirikari no iranire iririkanaga sometimes last year President Ruto ni aheanire statement ya uhoro uyu na akiuga uria thirikari yake ikunyitanira na ciama cia civil societies na Kenya Human Rights Commission we ni kiama gia thirikari ni commission ya thirikari ikirora maundu ma ihoto cia umundu uria mekumenya andu aya ni ariko na korwo makima compensate ni undu wa losses iria magithiete aria magitecirwo tondu hĩndĩ thirikari ona ungraona aria manyitwo hĩndĩ ya Nyayo aria mahothe guthii gotine na makihota kugia na order cia kuga ati ciiko icio ciarĩ mũgarũ na gatiba nĩ maheirwo compensation in terms of kĩmbeca na nĩ twa expectaga thirikari nĩ ĩkorwo ĩgĩka ũguo kũringana na statement ya Ruto no unfortunately o ta ũrĩa makĩhenetie Kenya na maũndũ marĩa mangĩ ĩgĩtana uto no ũhoro wa maheni tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũnini wake oririo kĩũria augire matingĩ ungicompensate mundu aikorwo ni witikirite mahitia na iko athi handu witikirite mahitia then atikiri na liability ya ukirihu so automatically ikonania ati thirikari no in denial na iyo ra explain ke ona gina andu na itengo ciguru muno cia thirikari cabinet secretaries members of parliament leader of majority even some members of parliament magioka gina TV ni na angi magathi ng'ang'a-ini kwaria na makahena statement kuga ati maundu mau tima marekika angi makauga ona ciana icio citaronekana ci kwa girlfriends ci kwa boyfriends I think don't get carry akire ko make such statement no tukona maimirira ma mwico ati miri andu aya ararogotwo mocara-ini ikarogotwo mahuti-ini ikarogotwo demu-ini koguo kwina kuonia uti na goodwill thini wa system iria iho ya thirikari na ti kihoto kia andu aya gitingionekana thini wa thirikari ino na options ni either na tondu igoti ni ruhonge kiumberi yes ni a Kenya ni meguteithikira kugerera ruhonge ru ni tukotu tukiona guthi igoti-ini ti horo no magatuthi igoti-ini na tuone compliance ya orders tondu ona juzi horo andu aya murongo kiama gitu kia mawakiri tuturite igoti-ini tukidemand inspector general of police okay I explain ra mathire ko tukademand DCI moke ma explain mundu athire ko ndeka mwico ciana igire cia rogotirwo cikwite muthenya ura metikiria uka kwaria tutira ultimately na nikio tira tukimaririkana na maybe matiri maelewa niki blame ikoragwo imwena wao hindi ria mukenya goikiria kura na anane ari haigoti riake we na social contract nake ati we arakuriha nigetha umugitire na we arakuriha niwe provide social amenities iria arabatara we ta mukenya nikio ari haigoti riu na akaenda maica maku magirire nigetha na yorore maica make riu hindi ria mukenya ara disappear atuika ndaronekana
then responsibility ya thirikari ni maundu mere either ni omenake kana mamenye kuri ari. So the moment maga kumu produce na matimenya kuri ari akonekana akwite, automatically responsibility gakorwo niyo mamuraga. Nikio tara hold accountable na ciama nyingi muno na andu ingi tunyitanite muno nao collect data eno tondu ultimately horo guthi ICC na no hore rikirira ndeguo tondu action iria tu witness mwaka ucio muthiru ni maundu mangirigado ta crimes against humanity tondu hindi ranyita andu no yakiritagwo enforced disappearances. Ungithoma watho wa Rome Statute hindi urari horo wa define what is crime against humanity. One of the elements ni ati hindi ura enforced disappearances no wakorwo ati intention yaku ni kuensure mundu uyu ndakana apia system ine cia justice ati ndangihota nginya guka igoti-ini tondu whether ni muici thaisi kwina mwanake utaronekana etagwo Simon Mutite kuria Laikipia North anyitirwo ati na accusation ati ni maraiya ng'ombe. That was in October 2024 mweri 22 ngina umuthi uyu ndari atwara igoti-ini. Family yao ndamenya kuria thire no irone andu a special operation group ya thirikari. So maundu tamani mo ukoria ati aikorwo twina a constitutional democracy uria tukenagirira na tukiona aseritu na aria mari mbere itu ni marwireire horo wa gatiba eno njeru. Then gatiba irauga ati mundu anyitwo within 24 hours ukorwo igoti-ini no akorirwo muthenya ungi uraroka ni thiguku kana ni weekend. No aikorwo ati na gitumi kingi no makamuruse thigoti nigetha ukamenyekana na kitu mago thigoti-ini nigetha umenyekane wareho kuma borithi iriku na watwarwo holding cell iriku kana wathie remand iriku. Na nikiona we ku heagwo thiku 14 ukaapia every 14 days ugoka no ahirwo bodi no waimire kana uri we thiini tondu ntenda guka follow up yaku ndugakiure uguo. So hindi iria turona thirikari ikira ciana ciao githemba giki ukanotiza ni andu matarigada rule of law na ni andu magukoma kioro ikinya nene muno na thigari tugaciririkania mamenye ati Kenya ni ratified the Rome Statute and watho twitaga International Crimes Act no watho wa Kenya wahitukirio na ratify watho ucio wa Rome Statute ati kumaanisha ati ona igoti riria Kenya no riheane order ya kuga ni violated crimes against humanity. Koguo ni kwina option nyingi muno cia guthigina igoti-ini no turauga mathia ICC nigetha ngina maholdo criminal liable tondu wakirutagwo command responsibility mundu uria waheanire order thiini wa police unit akiuga muthie mukoragane kana mundu uria wae na authority ya kuheana order auge mutikoragane ndaheanire order then either okorwo ni ekire kada ekire they are damned no mahakama hold accountable tondu mena responsibility ya kugitira a Kenya. Thank you. Bwana Wanyoike tukiambiririo hau bwana Steve atigiro horo wigie borithi ni turonire munene wa borithi agithii igoti-ini na akauga TV turanyita andu migwate na tutiwe no uranyita na migwate na ruru ni ruhonge ruria rwagirirwo gukorwo rukigitira a Kenya. Akenya megucoka marore naku na ona hindi iria mundu angikorwo akiona handu hena uhaguku wa ugitiri ni gukorwo na mwihoko ucio wa guthii kuhura riboti kurio maabitha aya marauga tutiwe. Gathoni ke njuge twi thiini wa bururi witu wi thiini na confusion mode ni gukorwo mundu uria ufati kana organize ifati go protect Kenyans ni borithi na DCI na is unfortunate ni gukorwo ni makoretwo makiuga tio kana matiui ciana ikorwo ni ciraga kana matiri thiini wa mabuku-ini mao na ni tuwi mundu afatie aikorwo mundu akiri na mahitia afatie kunyitwo andikithio thiini wa OB na agitwaro thiini wa igoti nigetha agituirwo no thiini wa system iria iho instead ya acio go produce andu igoti-ini tondu judges makoretwo makiuria andu a meko na actually ni urona nginya hena protest nginya igoti-ini urakora nginya ni mara judges ni maroria andu aya maraga ri kameko na borithi ni liable ni responsible ya go protect mwananchi. Uguo kejuge tu thiini wa confusion mode na reke tuge horo wa kunyita andu migwate muno maundu matura moi maraikikaga bururi wa Uganda ugakorwo hena ni kuratuka he mundu wanyitwo tutira moi Kenya no thaici Kenyans kulingana na Human Rights Kenya National Human Rights Commission kulingana na June last year nginya December ni maraiga kwari na andu 82 aria magite na
kinyira December maikaga andu 29 matiramenya kuri andu acio mari whereby urakora riu andu aria mabatie go protect andu aria maheirwo gisheria na guthurwo nio mabatie go protect Kenyans no instead ugutuo mareka instead mararwa na Kenyans makigeria kuria kai maundu maria mwatwiriire mugatwikira kameku mwatwirire ni mugatwakira barabara okorwo ni youth merwo ni makaheo mawira iganda ni cigakwo transformation ni igekwo umuthi gutigwo umuthi mundu aranyitwo ni gukorwo ati tondu ni acora cartoon whereby kurigana nani ndireciria tufati bururi witu tufati twika innovations twiko tureka exhibition youths marenda merwo atiriri ona no mahigurwo ginya station ya cartoon ya kirima uri tamaya maracoro but instead ugotigo tureka instead ya kuheana solution thiri wa mathina matino mo Kenyans andu maraheana ni marahana tari kurwa mararwa mundu akorwo ni kwari araria tofauti na utongoria ura wiho nituronire kuria moro hena mwana kiwetagwo Otieno uroragirwo kuria nitukoretwo tukiona andu ta Kibul aria makoretwo magicora Kibet magicora cartoon andu acio ni andu creative na andu ni mathomete tufatie kuyuria atiriri andu aya ari na nitwamerire tukuhituka every place gwakorwo na hotspot mariaragia na thimu ona ite kurengeka president ni kiugiri uguo andu acio tondu ni mathomete na he maundu marenda gwika ri tukumateithia atia uguo ni ndirona bururi witu kana atongoria aria meho thirikari ya Kenya Kwanza na aria meho mena ciuria cia gucokia kwi Kenyans ne ukorwo ni marenda solution Kenyans matiri na thina marenda na ni maraheana space okorwo ni president okorwo ni thirikari iri nayo but what we are seeing ona bunge matirahota kwaria kwena kuroneka ta ginya abduction igikikita kuria bunge tondu riri matarakiaria okorwo ni mabatie guthondeka sheria maundu mara happen mabatie guthondeka sheria na kwena atongoria maritie gathoni makoretwo makiaria mheshimiwa Martha Karua ni aritie na akiuga hena squad na akiuga ina international connection kwena andu angi anajeshi kwena borithi mheshimiwa Gachagua pia ni aritie na agakiuga ona ni akumagweta na maritwa ona agakiuga building ni riku ona agakiuga hena mundu etagwo Abel uguo maundu maya ni maundu moikaine gathoni gutiri maundu meru meho ni go take action na ni kora requesto kugia na commission ya inquiry ni ndu adetwe no nituguka hau nigetha tuge tumenye kana angikorwo a Kenya marekuira thirikari no yo ireka maundu maya kana ona commission iyo ya thondekwo a Kenya ni megukorwo na mwihoko nayo no kwa ihinda riri reke twambe tuthie matura-ini tuthie kuria county ya Nyeri tuigue uge wa muikari wa county ya Nyeri akiaraniria na mwandiki wa mohoro Theuri wa Mbogo. Thengi muno na urakinya mukire wega kuma town ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie unyitani migwete uri koretwo githina mbere guku bururi-ini andu a thirikari ni makianjitie kwaria gukumithia ndeto ino na hamwe na mbeu njithi na tuguko tukigwa uge wa mbeu njithi thiini wa kaunti ya Nyeri magitwire uhoro wigie uyu unyitani migwete uri koretwo ukimahutia na hihi mugamba ono yakorwo ugikirio riria andu aria marakorwo makiaria na magikumithia thirikari maundu maria iragika marakorwo kana marakorwo makigwa ta marakorwo makinyiririo ni thirikari ria andu aria mararia maundu maria thirikari itarakorwo igika wega manyitwo migwate. Thengi muno kongini na mbeu njithi ya hugo no nyenda ukigwete rito riaku na ukijire hihi ni muraigua uge wanyu ta urakorwo kana utaguthikirio ni thirikari riria aria makiaria marakorwo makinyitwo migwate. Thengi muno amaritwa njitagwo Mathenge wa Ng'ombe kana Lewis kuma itura ria Kamako Mukaro na umuthi wa mbere reke njuge twina kieha twita mbeu njithi ati angikorwo tha ici ni rio andu mareciria na magakorwo makiuga ati andu ni maranyitwo migwate na kuma mwaka muhituku ni twanjirie kuaria uhoro wa ciana kana our brothers and sisters aria makoretwo makinyita migwate na no nyende tondu riu ni hindi manjia kwaria uhoro ucio ni wega makorwo makinyita mbeu njithi guoko tondu na makorwo ona makihingia indo iria makoretwo makiuga na ciiraniro tondu wira ati tutiamaheire wira ati kuma kiroko nginya hwaini no kwaria cia Rigathi wa Gachagua ithuĩ turenda ciana citu cikorwo ikirorwo wega na ikorwo ikiheo security irabatara tondu ciana ici ona atongoria aria twinao
nĩ tũĩ nĩ aciari na mwana angĩkorwo nĩ ahĩtĩtie nĩ kũnyitwo anyitagwo na akorwo nĩ kũhũrwo ahũragwo agĩcokio na mũciĩ. Thengiũ mũno ngongeneria na ũkĩaha ũguo hihi thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkiuga tirakĩnyita andũ mĩgwate National Police Service kana rũhonge rwa borithi hamwe na thirikari makiuga atĩ matiramenya nĩ ũranyitana mĩgwate hihi ta mbeũ njĩthĩ nĩ amabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ? Hama ĩtwa njĩtagwo Njoki Abati ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Ũndũ wa mbere ona ndĩ mũtongoria kĩndũ batiĩ gĩtikae kĩndũ oversight. Twithe tũmĩrire tũkĩmahe wĩra tũgĩũkĩra tene ũrĩa mũgaga thuraku tũkũmahe wĩra koguo nĩ ithuĩ tũkĩma oversight rĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩra. Ndaiguire mũthenya ũngĩ CS wa ICT Kabogo akiuga nĩtwatũmĩra mitandao ũru no ngĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo atongoria matiratũhe space ya gũikara thĩ tũka-dialogue na tũkaranĩria rĩ kũu no tũtũrĩthiĩ mitandao-inĩ. Koguo nĩ metĩkĩre oversight maturutire wĩra na issue ya abduction ũcio nĩ ũndũ mwetũke nĩ mahinda na maingira thirikari nĩ maugire we shall not act in extrajudicial killings. Koguo nĩ wega mũndũ gũikara na ũrĩa augire na ũrĩa atuĩte. Oho tũkwenda kuga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ koetwo tabarĩra mararehe matiakorwo maki-include mbeũ njĩthĩ. Ũmũthĩ ũngĩaga kũni-include decision-inĩ ciaku no nginya ndĩkũhũra ngũrie nĩkĩ hawekire ũũ na tũtiarĩkanĩire ũũ. Koguo thirikari nĩ kwenderwo maũndũ marĩa eranĩire ũguo nĩguo tũkwenda na mateka extrajudicial killings na mambo itakuwa sawa sawa. Thengiũ mũno ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ magĩkũmithia ndeto iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia anake na airĩtu gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na amwe magakĩoneka moragĩtwo na kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Gĩcokia Maũndũ studio nĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Thengio muno Thĩũri wa Mbogo. Na nĩ twaigua ona kũ kaunti ya Nyĩrĩ marauga kĩrĩa o marakinyĩra nĩ kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Gĩcimo Joseph. Thengio na tũgĩthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya uge waku na ndĩrona ndũmĩrĩri-inĩ cirathiĩ na mbere cigĩũkaga andũ aingĩ marauga ona he mwanake wanyandĩkĩra anjĩra atĩ nĩ metigĩrire ũngĩona ũrugarĩ ũrĩa warĩ ho kahingo marandĩkaga na gũcora na andũ nĩ mendeirio guoya kĩama. Twambĩrĩrie nawe Samuel na ũngĩrora kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ wathikĩrĩria ona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo kwa kamĩtĩ ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria nĩ amaranyitana mĩgwate nĩ amakoretwo magĩka ũndũ ũyũ wothe. Kamĩtĩ ĩno nĩ ũrona ta ĩngĩrehe maciara? Maybe njoke thutha hanini. Yes. Harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa thirikari ikiuga andũ aya ethĩ na atongoria thirikari nĩo maregwata mĩgwate. I think mũtongoria angĩrũgama a make statement ta ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuonia nũ ũcio tondũ nĩ kuonania aroiga ũguo tondũ nĩ moĩ na mena ũhoti ũcio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka kuga atĩrĩrĩ Njenga-rĩ kana Gĩcimo-rĩ nĩyo ũregwatĩte mĩgwate na nĩ thirikari nĩ yatwĩririe ũhoro ũcio na tũramũnyita. Njuge ũhoro wa gũthondeka committee nĩ wagĩrĩire, but at times committee iria cianathondekwo bũrũri ũyũ ti nyingĩ cianarehe maciaro. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ head on IG either aheane kũrĩa andũ aya marĩ kana resign tondũ committee ĩyo nĩ njega no itũraga kuo na imwe ona cieka ũthuthuria na andũ maruta mawonire ikaigwo na igaikarĩrwo. Ripoti iria ci bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno ona ingĩ citirĩkaga na ingĩ itirĩkaga sometimes ikorwo cia kuoya mahinda. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ responsible atongoria arĩa mekwo na matuĩke held accountable na maga gũtuĩka accountable mũthĩ-rĩ ihinda rĩao nĩ inyinyi mũno because ona ithuĩ twĩna harĩa a Kenyans makoiga na ihinda rĩu no meciria nĩ nene mũno. We are almost half of the time. Kuo nĩ mewĩra atĩrĩrĩ tũgĩkinya half time-rĩ nĩ kuonania mũbira nĩ ũrorete gũthira. That means president nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora Akenya ũrĩa ngugĩte rĩngĩ tũtanauga ũhoro wa committee-rĩ mũndũ oige atĩrĩrĩ bũrũri nĩ kũndoria ũndore security kũgitĩra bũrũri-rĩ nĩ kũtũremete ta thirikari. IG taguo no njuge ũhoro wa committee it could be the right way. No njuge atĩrĩrĩ niĩ ndingĩ advocate twambĩrĩrie gũthondeka committee hĩndĩ ya aciari matarĩ toro ciana ciĩkũ tũtiambe tũmanengere ciana ciao either ũngorwo nĩ makĩũragĩtwo maneo mathike na twĩrwo nũ toguo wakĩrĩiga nĩ tũrabatara ũhoro ũcio ũtuĩrio and I would wish ona mabũrũri marĩa the international community nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaranĩria
yuge ito ria turonire andu othe riu now everybody marari horo wa Congo. Kenya is also the same. To tutingituika andu very hypocrite to thie kwari horo wa Congo ati ni kuraruo na bururi wa gwitu andu ethi, the future of tomorrow they are threatened. Matiramenya kana rucio ni wakorwo wiho kana wakorwo wiburage. Maundu macio bewe jithire kana maria mararandia online ri uguo niguo kurekeka thi yothe. Tondu na tongoria cio magithurwo ri mahuthirie the same platform. Medirie sera ciao na makihuthira andu acio ethi medie agenda ciao na manifesto yao online. Matigicoka muthe moige ni mekugag tondu beũ njĩthĩ o mahũthĩrie kwendia manifesto ciao ri ni maramoria kiuria mundu agathia kamurika akoiga project ino ri muigire ni mugikona nona besha fulani na fulani ni huthiku no mutigitwara besha mukamurika horo wa State House na kuria kungi andu no guthira marathira. The whole issue you are accountable. Wagiro ni gucokia kiuria wagiro ni ku abduct mundu ucio na ndugathondeka committee ati yakua mundu ucio tondu wa munyito coke uge no wathondeka committee ya guthuthuria munyitire niki na ngoni anyitwo atwarwo igotini na akerwa nyitirwo kina mathina mau. Muthoni ongirora kiumia kihituku thutha wa munene wa borithi gukiheo pressure nigetha agithie akinye igoti-ini na maundu maria mangi marakiheagwo ni igoti kora mururuka orimwe mere ya Mlolongo 4 ni yoneka juzi higo ya Masengeri na kiage o higo rathi igoti-ini na oningi ni moneka. Ndeto ino iratwira ati nie mutakio mundu kiumbe ndeto ino ranjira ati taru nguhe example gicimo thimo yaku ingiura umuthi no menyo ngithie police station oga station oka haja o report thimo yaku ni ora no me thigari citi ninaga makiria mathi kuigire kuona thimo iyo uyu ni mundu wina thakame mundu wa Ngai mumbe no ni twenda gwitu atiriri ati tutiramenya na tutirona kuria ciana ici cithiete kana andu aya mathiete ni kuonania atiriri thirikari ino ikinyete handu iratake watho moko-ini mayo ikauga ati ni turi na constitution ya 2020 na ni twamiga kando no mundu oria kiuria kana ciana ici cioria kiuria citikaiguo ni ciagira gitio thirikari ino nguririkani ni kwari na show yetagwo XYZ hindi ya Gibaki mathondekete cartoon magatura maragia ta Gibaki throughout makimukaga ona tikomuka makiexpressaga to the constitution itu ni twire you have freedom of expression magathaka ka game ka Gibaki President Uhuru Baba Raila maundu macio mothe ni mekagwo. Thirikari ino irahitukire Uhuru aturaga Twitter nginya gikinya handu ni eherera Twitter ni undu ni amenyaga atiriri generation yake na generation ici ingi igiri ciraria acio ni andu atatu tofauti uria baba wanyu athanaga kwao tiguo wanyu tiguo nawe wathanaga gwaku na tiguo mwanake waku agathana tondu kwina kaundu getagwo education and exposure yukete ikarehe maundu tofauti na ugetinda uturaga handu hamwe na ndurenda kuigua ayange no meyona mwana waku wa miaka 10 ndungi mwira uria agwika no agukuria baba hapana wewe ulisema Sunday tutaenda ukageria kumira enda uvae slippers ni nakuja gakwira hapana tondu maundu ni macenjirie na niki hatimiera ati tukinyete handu turona muoyo wa mundu ni ta wa nguku nwamenya ati umuthe ntugukira rucio tukaigwa ni miri 3 rucio tugacoka ni takiri ndaigua guo ati riu tukoretwo toria andu America makoragwo mundu muiru ati arakinya handu uma murango nduri shua kana mwana waku ni agucoka kana ndagucoka maundu maya mothe marekeka thirikari iwe njoke njuge haha committee ino irathondekwo ni ndiraregana no horo ucio tondu forming a committee ni kaundu one very expensive two tutifatire gukorwo tukiduplicate kaundu keho twina borithi cia thigari cia nguo cia blue twina DCI twina special forces twina army okay riu turenda gukiuga ta bururi ati andu aya matire na uge wa kumenya maundu tuthie tuoe andu kiumbe tuoe bugeri tuoe andu akanitha no meno mhoka andu akanitha makoro andu akanitha agao tukorona ka committee na ne ithue tu turamenya maundu maya mothe tondu marenda a committee gaka goke ku validate maundu maria makoretwo magikika ne ithue turahingwo maitho aciari megweterera to committee ne cikioyaga ihinda inene kurikia report yao aciari megweterera
tuge oneka rika next year ona hindi no aciari ona riu aciari magietagirira no menya ngi no maranyitwo migwate tondu ndungikiuga maundu no marakirugama tondu ciana ici no muhaka ciearie nie no muhaka ndiarie na nikio ndi haha TV-ini no ngi no muhaka earie koguo no ukiugire atiriri ukihoria radio ciothe ukihoria Twitter ukihoria social media ithuothe tukoro tutikwaria na ithuothe tukihinyiririo tutigakorwo tukiira thirikari ati nireka uru kana nireka wega tondu irenda orire uramihurira makofi njoke nyitithie awatetia yaitu twathurire andu magithie bunge na nie ngeikia kura yakwa ndaikagiria mundu urathie bunge ajariririe nie tiga uyu uretwo CS o mwana wake aragikuitwo Justin nie takire ndiraigwa bunge agetiga aria ana guku mountain wa mucomba aria mareta itungati marite uhoro ucio nie takire ndiraigwa abunge ona agwitu marauga ati ciana ni ciranyitwo migote mehingete maitho makenda kuonania ati maundu macio mothe matirekeka tondu mundu ni amenya aria okorwo kwina gabiacara rekaga na thirikari kau ni kambaga eka ati akahuka okorwo kwina kaundu arekaga na thirikari kau ni gathira no mukiririkane moyo wa mundu na ciana ici thakame ĩyo no ĩgũbuata andũ acio ti kaũndũ ga kawaida ti ũndũ wa kawaida tarĩu ona ũngĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ kuma hingo ĩno yothe yambia njenga gũkoretwo anake makoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma meciria makoretwo na mathĩna maingĩ ona nginya ma kwĩyaria he anake aya mandĩkaga nenda-inĩ mũno mwanake wanjĩrire atigaga thimũ ciake kambĩ mũndũ ũcio ona ũtũũro wake ũgũikara atĩ angĩkorwo everyday thirikari nĩyo ĩramũgĩra ndekuga kaũndũ kaĩ thirikari ĩkosowagwo atĩ gicokia kiuria kiu no nyambe njuge atiriri bururi wa Kenya tukwenda twambe tufuatilie maundu meri. Number 1, president ahedi aririe biario yake akiwa uhoro wa abduction ni tukunina ni wega kwiuria atiriri ndunginina kindu utari nakio bururi wa Kenya ni wega miario tufuate uranina atia na kigo kiu nikio ni kufuatwo bunge senate andu acio mathuritwo mathie moige kiugo kiu kiroiga atia. Number 2, ciugo cia Justin Muturi tondu ni igatiri mwana wake ni abducto na aria na president ahurira DCI na within a very short time mwana ucio arekio na bururi wa Kenya no nyende turumie hau na tutikarekie tondu nikio turoiga ona ICC statement icio itwarwo juge atiri aikorwo piu Muturi ni arugama noiga ndera president mwana wakwa ni atuka abducted ni Kenya igana mena thimu ya president ati makoro tondu Justin ena agire na kuona mwana wake tondu ena access no bururi wa Kenya tutingikara uguo mwana kiucio ratiga thimu ciake araikara na guoya. We are not sure of tomorrow. Rosho matigota kuruta biashara uria magirire. Amwe mena twana tunini, amwe mena young families, amwe ni andu nginya matai na families. No nginya tu hold thirikari no as uguo ndoiga to me face head on collision. Na riu tutikatinde ati tuki andu magetherera undu no ri ungi. Na isi rimwe mundu agitinde kwa muno ni akinya handu akinya mwisho. Na nikio wonire last year June. Yes. Gen Z makiumira fara. No agathirikari menye still muingi niguo wina kihoto it's about niguo mwene hinya na no tumire andu moimbere fara na mere thirikari no twende mutwire ciana ici citu ciku kanitha ni urageria although not again doing much na nditwerwo ni muthoni haha andu aria twathurire ri onao urona makiaria tamena maikirirwo guoya nao riu gutiri mundu etikira kumira na mathie kwaria miarira mararia matirahe andu a bururi wa Kenya mbeu njithi anjere yagirire. Let me tell you bururi ndo wa andu ethi ungirora population iria yiku that is the fact na kuko tutingiigi no mbeu njithi but I also face them na ndimere ni wega ona ithu twitikire kulan na uria andu ethi mana huthika ni andu aria marenda iti I think undu ucio rutwa ne ko put behind tondu ri ono marambia the cost matina mawira na mathurire thirikari no ni kirigiriro kira mekiritwo no there was a lot of psyching a lot of hope na kwirwo uria mekuheo mawira
frustrations magathi makererwo maundu makarealize ni mukuhenio mahenirio makerwo maundu maria thirikari ireka mathi gutwiria makona uguo tiguo ikuhana every sector uria thirikari iroiga na uria kuhana on the ground is different kuguo ri mathi go question magatuika threatened so it's high time andu a Kenya marugame na tutingikirwo guoya forever tugaga Ronald Ricardo ngikituraga ithuothe and I want to encourage the young people. I want to encourage them fororugima we rise up and nikio niona andu amarwirire wiathi forori uyu makinyira andu makiuga onogo mumbebero ena mushinga tutingikara twina guoya. I want to encourage the young people to stand strong onogo ni kuri eri atatu magithi but finally we hold the people accountable na ona muima 2027 no tukafuata tumuria atiriri ciana citu ciathire ku kwa ndagika imwe muthoni rugo rwa muciari utoro na mwana na ningi ogia kareherwo kiiba maundu maya mothe nginyagia kuria icagi aciari yari na marauga mena thirikari wa mbere ndorona mwana wa keri ukareherwo kiiba wa gatatu ndukamuona gwe kahinda gaka ngiaririria kuria nyumite mucie wa Nyandarua ithuĩ tutiraigua twina thirikari ona hanini tondu okoro ndathurire thirikari niguo ndige kuigua guoya ngithie na bara ndathurire thirikari niguo hote kuona ati ni ndirathukuma biacara ni ciratherema ndathurire thirikari niguo ciana ciakwa cihote kuona mawira ndathurira thirikari niguo mutumia akienda kweyohora mwana akorwo ati ni izi tariu we ngicoka hau ha mwana thirikari yo ino noyo irarutire kamuradi karari kega ni kwenda maundu meru mararuta Linda Mama mathi marehe nyamu itagwo shisha o wiki eno thiru ni ndiratumire mutumia itangimuga haha wana guku Kidipa IDP campaign ako tondu riu kugia mwana tene wathiaga na Linda Mama ukiheo mwana urathi ndurari ha kindu no kaheo diaper cigana na kirai no kainuka riu kugia mwana okoro ni CS ni 20 okoro ni kawaida ni 10 mbeca ici tondu ndurefangite ugeciria ati oria wagire kana gaku gakuru ugithie thibitari noguo maundu mari urakinya thibitari ukamaka ukarigwo kwa igwathire atia riu we na maundu macio mothe ukimarora na njira ndaihu we twi wika tutire na mundu ni ithue na Ngai tondu ona aria twagitumire matire na ithue ora ni kara maratwikia kanu uguo magitwiraga tutire twi wika ni twihoere bururi uyu wa Ngai tote kumira tucokereria ndingenda tute mwihoko uguo acha mwihoko ni muthiru ni tutige kuhenania ni muthiru ndukahenio tutiganite na kanitha ni aratuhoera tondu ni ndirari kanitha Sunday ngihoera andu aitu Nyandarua na Ngai ni aguka matikamake tobe tuikirie ro hanini tabarira ya uge waku ni gukorwo igicokereria ni tugukorwo tugithie na mbere kuririkane nginyagia mwena uria ungi wa Gathoni akiri na wakiri rondo mwe na muthathauri wa maundu ma kiuteti no kwa ndagika ino ketobe tuikirie thie na mbere na gutwariria kwitukira njira citu ciothe tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tabarira-ini ya uge waku tugithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi igie maundu ma unyitani wa migwate maria marathie na mbere guku bururi-ini kwa ihinda riri reke twambe tuthikiririe aikari a kuria kaunti ya Nyandarua mari na mariku makuga tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Simon Gure. Ngatho guku ni ndunyu njeru na umuthi tukirikie ndereti-ini ya maundu maria makoretwo magithie na mbere ma unyitani migwate na ngoro ngiigua thauti ya aikari ya guku hi matumenyithie woni wao ni uriku wegemainie na ndeto yo na karibu sana Inoro TV hihi ni gukoretwo na ciiko ici cia unyitani wa migwate mawoni maku wita mbeu njethi guku thiini wa itura ria ndunyu njeru ni mariku hihi twerekeire ku okay ni maritwo ni Joel Gatia na ngiikaraga guku ndunyu njeru no uhoro-ini ucio wonyitani migwate no twende thirikari itwire ni acio maroka makanyita andu muthenya o maratwira matiui angikorwo thirikari ni gwitwira yo ndiui ri
ithuĩ tigukiuga atĩ araia a Kenya tũtikĩrĩ moko-inĩ mega. Ũguo no tuge no twende twĩrwo wega na tũtarĩrio wega nĩ acio maroka makanyita andũ magaikia andũ ngari-inĩ magathiĩ makamoraga. Na no twende kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa borithi arerirwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũronire arĩa nĩ moneka arĩa morĩte na makoneka moragĩtwo. No twende kwĩrwo nĩ acio na no twende gũtarĩrio na njĩra njega tondũ ũhoro ũcio ti mwega. Na thirikari ĩtige gũtwĩra ndĩũĩ tondũ angĩgĩkorwo ndĩũĩ rĩ ithuĩ tũngĩkĩmenya atĩa. Ũguo nĩguo tũkuga tũrorerwo na tũrorerwo mũno hau. Thengiũ, reke tũigue mũgambo wa airĩtu nao. Hihi mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũrona hihi ta ĩno tarĩ njĩra ya kũmũguoyahia nĩgetha hihi mũtigakorwo mũkĩruta thirikari mahĩtia makĩria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria? Haya, marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wangui na niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ, ona ithuĩ nĩ tũrigĩtwo nĩkĩ andũ mbeũ njĩthĩ maranyitwo mĩgwate, tondũ ona ithuĩ tũrakĩũrigwo, ona ciana citũ tũngĩkĩga kana cikarorwo hau. Koguo rĩrĩa tũroria ciũria tũbatiĩ gũcokerio nĩgetha ona ithuĩ tũũrie atĩrĩrĩ, manyitwo mĩgwate rĩ marathikwo. Na hihi thirikari itũmi iria ĩkoretwo ĩkĩheana ĩkauga atĩ ti maabitha a borithi, nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuma ũguo ekĩmĩtugo ta ĩyo mũthenya? Aca, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ithuĩ tũĩ nĩ thirikari tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũranyitana mĩgwate. Ona hingo ĩrĩa thiĩte gwethana kũu Ũboco tũraigua hwainĩ nĩoywo, koguo ithuĩ tũrona tarĩ thirikari ĩmoete. Thengiũ, tũrigĩrĩrie na ũmwe wa mbeũ njĩthĩ nake ũkĩrĩ haha. Hihi inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ matũũra-inĩ, hihi nĩ mũraigua ũndũ ũcio ũkĩmũguoyohia na hihi nĩ mũraigua mwĩna guoya rĩrĩa mũgũthiĩ matũũra-inĩ na rĩngĩ ona kwaria kaũndũ kegemainie na kũruta thirikari mahĩtia? Marĩtwa njĩtagwo Sarah Mutheni, ndĩ mũikari wa Ndũnyũ Njerũ. Nĩ tũraigua ũru mũno rĩrĩa tũkũigua ona wĩra tũtiraruta na thayũ tondũ tũrakinya mathaa mangĩ rĩu mũndũ no ehĩkire ainũkange tondũ ndũramenya nũũ ũkuohetie na hau, no tũtiona tarĩ andũ ũguo, tũrona tarĩ o thirikari. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari tu ĩtũrore tu nawe tũhote kũruta mawĩra maitũ, tondũ rĩu ona gũgĩposti kĩndũ ti gũkiuga atĩ tũgĩikio kuo thĩiniĩ, nĩ tũgĩbatiĩ tũkĩrorerwo handũ hau. Hihi nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ ta ĩgũthiĩ ũguo ĩnyihanyihie mwaki wayo wa gũkorwo ĩkĩruta thirikari mahĩtia, kana hihi maũndũ maya nĩ hĩndĩ ma kũmekĩra hinya makĩria? Tũtiĩ nguona tarĩ hĩndĩ andũ mbeũ njĩthĩ ĩkũhererekera, ti kuga atĩ thirikari atĩ eka maũndũ maya atĩ nĩguo mbeũ njĩthĩ ĩgũkĩra, nĩ hĩndĩ tũrathekio thĩ mũno. Nĩ ngatho, ũcio nĩguo woni wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ itũũra rĩa Ndũnyũ Njerũ, na no ngũkorwo ngĩhungura matũũra matiganĩte ma kaũntĩ ya Nyandarua nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi mawoni ma mbeũ njĩthĩ o hamwe na andũ a honge citiganĩte megemainie na ndeto ĩno yothe ya gũkorwo andũ makĩnyitwo mĩgwate. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ, Kinangobu, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ studio, wakiri Steve, nĩ waigua ona aikari acio maranĩria na mwandĩki witũ Simon Ngure marauga o metĩkĩtie nĩ thirikari ĩranyitana mĩgwate. Nĩ tũraiguĩte minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Justin Muturi akiuga tiga athire kũrĩ president mwana wake ndangĩarekereirio. Ũndũ ũcio ũratiga thirikari ha? Hĩndĩ ĩrĩa gathoni kĩng'ang'i kĩngiuma maĩ-inĩ gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru, we tondũ ikaraga maĩ-inĩ ndũngĩbicana, no wagĩrĩirwo wĩtĩkie tondũ maikaranagia nayo maĩ-inĩ. Cabinet Secretary JB Muturi first of all nĩ wakiri wa mĩaka mĩingĩ mũno, ona nĩ servĩte majesty, koguo ndĩrassume no arũgame kũheana statement ĩyo atarĩ na evidence substantive. Na hĩndĩ ĩrĩa ta memba wa cabinet ya Kenya area na nĩ memba wa Security Council ya bũrũri wa Kenya, nĩo maikaraga thĩ makadiscuss maũndũ ma security ya bũrũri wa Kenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ nĩo tũhete wĩra ũcio. Hĩndĩ araima thĩinĩ wa thirikari ĩyo agoka kwĩ mũingĩ agatwĩra mwana wakwa nĩ anyitĩtwo mĩgwate na andũ arĩa mamũnyitĩte nĩ andũ a intelligence, na ndahũrire thimũ kwĩ mũnene wa bũrũri nĩkĩo gĩatũmire mwana wakwa arekererio. Ona hatirĩ wĩra ũngĩ tũrabatara wa kuga atĩ nĩ thirikari ĩranyitana mĩgwate, atĩ kana nĩ intelligence ĩranyitana mĩgwate, tondũ ĩyo statement ĩra corroborate statement ĩrĩa yaheanirwo nĩ thirikari ya Uganda some few months ago, hĩndĩ ĩrĩa opposition leader wao Besigye, Dr. Besigye arĩ gũkũ Kenya na akĩabductwo. Thirikari ya Kenya kiuga ndĩramenya nĩ maramuoire,
andå a Uganda makiuga tũrokire na tũrateithĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya kũmũnyita na tũramũcokia thaa ici ona kũu ihoto ciake cia ũmũndũ nĩ irahotomio mũno thaa ici. So iragũconfirmĩra without any fear atĩ mũndũ ũranyitana mĩgwate nĩ thirikari ĩno ya Ruto, nĩ aramenya nĩ maranyitana mĩgwate na nĩ aramenya instruction ĩrĩa mahetwo meke ũguo, na gũtangĩrĩ ũguo ndangĩrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ gĩa committee nĩ ekũrũgamia ũhoro ũcio, na instead tũngĩonete andũ makĩnyitwo na tukona ngania nĩ anyitwo tondũ nĩ anyitĩte mũndũ tondũ ici mwana wa itũra angĩtuĩka nĩ oywo nĩ andũ tondũ hena hĩndĩ kwa na tendency mwana akanyitwo andũ makahũra thimũ gwĩtia ransom mamũkidnap we thirikari tukionaga ukaigua nĩ swing nĩ matũma ngina reke squad nĩ aingĩra nyũmba handũ gĩtengera yanduta mũndũ kũnyitĩte mwana mĩgwate na mũndũ ũcio atwarwo igoti-inĩ na mwana arekereria coka na family yake na makwĩra ũrĩa matrakire mũndũ ũcio na icira gũconfirmĩra nĩyo tondũ na mũndũ ũranyitwo warora mahĩtia marĩa ekĩte ndahĩtĩirie Kamau kana Njoroge ndahĩtĩirie wakiri Steve ũraharora nĩ maũndũ marĩa aroria ciũria cia thirikari nĩkĩ itareko nena kĩhoto gĩa kũũria ũguo tondũ ũrĩa gwĩrire social contract rauga atĩ nĩtwaheana wĩra niĩ wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ ndĩhe igoti na obey mawatho nawe waku nĩ enforce watho na magoti mũndũ akũnengera wĩrĩhe na ũhũthĩre mamwe gũtũteithĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩrĩa tareka maũndũ mau no mwaka ũrio kĩũria hĩndĩ ĩrĩa wahota kũgũra opposition wa marehe othe metha-inĩ tondũ nĩ ndĩramatongoria ambunge aitũ katha tũmire parliament makĩria nĩ ongerere wĩra wao wa oversight atĩ ona nginya ũmũthĩ ũyũ kuma rĩrĩa Justin Muturi aheanire statement matirĩ metana tondũ mena authority bunge ĩkoragwo na authority wa investigation no form committee na committee ĩyo ĩsamon mũndũ ona niĩ haha kĩũmbe thiĩ ngaheane wĩira ũrĩa ndĩreciria ndĩ naguo tondũ ona ĩna oversight authority ya kũmenya maũndũ ma bũrũri marathiĩtia rĩu hĩndĩ andũ othe marakirire maũndũ ta mau na tũkerorera tũkamenya nĩ makobi marahũra megũka maugenga mũndũ arĩ kwĩ girlfriend ũkaigua ngĩra kĩaruga makauga icio ti thirikari yanyitana mĩgwate thirikari ĩkorwo biacara-inĩ ya kũnyitana mĩgwate nĩ ma thirikari ndĩcagũragwo ĩkorwo biacara-inĩ ya kũnyitana mĩgwate no ĩno ya Kenya Kwanza nĩ ĩranyitana mĩgwate na nikiona thĩ ciothe ciũkĩrĩire Kenya na ikorio ũhoro ũcio na ikademand no mũhaka tũbuate watho tũtikorwo tũgĩclaim atĩ twĩna gatiba ĩraheana ihoto igacoka tũkaga gũcibuata tondũ na magĩrĩirwo kũ-understand atĩ tũtirĩikara haha gũtetera mũndũ eke mahĩtia kana une watho mũndũ auna watho nĩ abuate mĩtaratara ya kĩwatho tondũ gĩtũmaga gatiba ĩkorwo ho na systems ikorwo ho cia kĩwatho nĩ kũ-make maũndũ predictable atĩ tũkamenya gathoni ũngĩnyitwo mũthĩ tũramenya latest rũciũ gakorwo milimani koguo ona andũ anyu matingĩgwetha mũno nĩ maramenya mũndũ ũcio twathiĩ milimani rũciũ tũrie kũrĩa andũ marachanjĩrwo plea nĩtũkamũkora igoti namba 11 kana igoti namba 2 na nĩtũkamũrĩhĩra bondi tondũ nĩkĩhoto gĩa kũheo bondi no mũndũ adisappear acoke tũkamuona nĩ akuĩte andũ marogotwo mĩĩrĩ oyo haha kware na matirĩ mamenyekana nginya ũmũthĩ ũyũ no na mũndũ ũrĩa wamanyitire akerwo nĩ ora cero na cero ya rora nĩ ya Gigiri ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ United Nation American Embassy security ĩkoragwo bara ĩyo no gĩthiĩ gũzurura hau we mwenyewe nĩ ũkuona ũkĩũrio ciũria koguo ũkerwo atĩ mũndũ nĩ aimire hau ora atĩ athiĩ na ndarĩ amenyekana kũrĩa orire yet nĩ ũrerekana woragire andũ makĩria ma 100 maingĩ mũno ũkona andũ maratũkua wana na maririkane andũ irimũ nĩ ciathirire Kenya na I think Ruto nĩ etĩkĩtie nĩ ũguo irimũ nĩ ciathirire Kenya na agĩrĩirwo kũmenya ĩno generation nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno tondũ ũgĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wonaga andũ makiuga atĩ njĩkaga online writing njĩkaga wĩra online mũndũ ena degree no ndaimaga nyũmba akoragwo rumu acio nĩ ataaramu na me hau magĩka maũndũ nĩ mara investigate budget makamenya allocation ya thibitarĩ itũ nĩ ĩrĩkũ allocation ya gwitũ mũtũ-inĩ thaa ici na gwitũ mũtũ-inĩ kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ Sakaja nĩ agĩtiganĩria thibitarĩ ĩyo andũ magakwĩra kũu o mũthenya nĩ kwaga proper medical care so ũkona kwĩna disregard ya maũndũ marĩa twakũheire wĩra ũrute na nĩkĩona andũ makĩũria ciũria koguo kũũrio gwa kĩũria o tondũ ũtangĩũraga mwana siasa mwenzako aya nĩ andũ mena gũkũnja marakũũria ciũria nĩo voters so thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ Ruto nĩ ĩrahĩtĩria Kenya mũno na nĩkĩo tũrauga ultimately niĩ nĩ njũĩ atĩ okorwo ti thaa ici very soon he andũ magathiĩ kũrĩha mathirĩ maya Hague na ũndũ ũmwe andũ magĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ twĩho ithuĩ twĩna advantage ya time acio me thirikari no mathiĩ mĩaka nginya 10 ona 20 no tũgakorwo tũrĩ o muoyo tareke twambĩtĩrie kuma kũrĩ Bwana Wanyoike itemi rĩa atongoria harĩ
gukorwo makiongongerera mugambo uria muingi uri naguo wa maundu maria maramahinyiriria ni ririku na tondu kwa ihinda riri o toguo Steve auga mung'ethaniro ni ta wanyitanire na thirikari aya makirio no gutwika mung'ethaniro kejuge ndaririkana he hindi Senator Methu andikire marua akirequest Senate yume kuma recess moke mari horo abduction na it's also unfortunate tondu ni atanirwo down ni speaker na acio ni watongoria tufatie mafatie ukorwo makikia mugambo ni ndu akogarura conversation ino na ndimamenyithia ati mena responsibility ya Kenyans to make sure ati Kenya ni ma protecto kulingana na katiba article 29 ni erethetwo wega muno uhoro wa uhuru na ugitiri wa mundu kiumbe maundu macio ni merethetwo uguo na joke juge haria wakiri atigirira nyambe juge JB CS Muturi wiro cio kirito ari Attorney General na ni to Attorney General ni kiungo muhimu thiini wa maundu ma sheria uguo ucoke wiyuria tiriri aikorwo mwana wa Attorney General no abductory mwana wa mundu wa kawaida na nikio ni muciari umwe kuria Embu akiririra mwana wake ni gukorwo ati thirikari ndiratimiza na atongoria matiratimiza maundu mara mafatie uguo nino njuria atongoria ni mafatie kurugama wega na njoke njuge maundu mati hindi mambiriria ongerora nginya hindi ya ongerora Daniel ifu Biblia he muthamaki wetagwo Nebukadnezar na muthamaki ucio ri Daniel 1:1 to 7 muthamaki ucio ni athire agika abduction ciana nini uguo ti hindi ciana nini ciambia kwa abducto na uria endaga wendi wake tugirikana hari na andu ta Daniel, Meshach, Abednego na he uria mendaga no njugi atiriri ona makirikiriri ona akirikia kuma abduct baadaye anake ucio Ngai no wacokere kumambararia magituika atongoria bururi ucio wa Juda uguo no njuge no nyumiririe anake aitu aria mararwira ihoto cia Kenyans na njuge atongoria itu mokire hena time ya kuruta wira tondu andu ni marabatara kurutirwo wira na njuge gathoni twina mathira maingi bururi uyu tutifatie twagwo ni kuma dialogue ino ya conversation ino tuthienge ugithi ta kura gwitu Lamu maembe marathukira migunda iganda gutiri neno ni awamu ya gatatu ya devolution na wakora maundu ta macio timo marariririo atongoria matire na interest ya mwananchi mareciria maundu tofauti na njuge thirikari itu na president agerie ku make sure ati nginya counties ni ciratwarirwo mbeca cia kuigana nigetha cihote create employment ni ndo anake kwina maundu maingi muno marenda na anake matiri na uru uguo ngugete kiambereria marenda kuona ati ni solution ya mathina mara mekuo to ni marathoma wathi ukorwo ni university na colleges mfumo uria wikuo wa loan drawak na ni maranegera ndo uguo makiga no mende help ithondekwo wega o ria yari wathi ukorwo ni thibitari NHIF yari njega muno na ni aruta wira mwega muno maundu macio ni mo Kenyans marenda na matiri na uru maraiga atiriri makohete nafasi na makohete ni gukwenda utimize maundu macio make sure ati bururi uyu ni twacenjia rora ngathiti ni nginya muthi urathi ugakora ngathiti iraria horo kila squad thini wa front line uguo Kenyans gutiri na hope trenda athoni tucenjie ni no nyende mjadala na through discussion ino tugarurire bururi witu twike ru no ambia kuhe andu matumaini tume page iyo atongoria itu matutongoria tondu tumahete nafasi na miaka iho na makia gukiruta wira ri tukiriho ni tugukuingira utongoria-ini no wanyoike hindi ria turona bara cia kiuteti ikirwo na njira teno ya andu kunyitwo migwate kuracora mbica hana atia iguru rigi atongoria aria turaingiria wabici itiganite cia utungata wa mbere reke njuge kwenda kiriro kingi ni gukorwo ati hope ya mwananchi agithura mutongoria ni guthura mutongoria nigetha amurugamirire maundu-ini make na tondu tutigigithuthe bunge tutigigithuthe senate tutigigituika governors ithuothe mwananchi hari agithura araguthura ni undu wa umu represent na urihe solution ya cieko mathina-ini maria meho uguo no nyende kurora na kuga ati atongoria turore andu aria turenda guthura ni ukorwo maita maingi ni tukoretwo tugithura andu kuringana na wave cia kiama ni gioka mundu ria wagirire ta wakiri no ukorwo ndekuheo nafasi gukuhe mundu ungi tondu e kiama
na no njuge nginya njĩre atongoria aitũ ona makĩendocaga andũ reke mwananchi atuĩke nĩwe ũkuga mũndũ ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria tondũ kwĩna andũ arĩa maramamenya no mwananchi ũcio nĩ agwĩte tondũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ nowe wake maingĩririe rĩ nĩ gũthũrima atamathũrimire wega na agĩrĩirwo gũthoma gĩthomo kĩrĩkũ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ agree totally agĩkũhe mũndũ ũgithĩtie bũrũri witũ na nĩ njugaga nĩ ithuĩ wananchi tondũ ithuĩ angĩkorwo tũrari horo wa corruption ithuĩ nĩ corrupt nĩ gũkorwo andũ arĩa meharĩa nĩ mara reflect ithuĩ gũkorwo nĩ mareka wega nĩ ithuĩ tũreka wega ũguo no njuge mwananchi arore wega tondũ maita maingĩ conversation ĩrĩa ĩkũria hĩndĩ ya mũretha ũtongoria andũ aitũ maroraga hihi nũ ũroka na mbeca matira na mbeca icio mũndũ ũrĩa ũkaga na mbeca icio harĩa akoragwo arutĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩngĩ gũkorwo agĩcokia mbeca icio gũtirĩ kĩndũ gĩa bũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũguo niĩ no nyende kwaria na Wanjikũ kana njarie na mwananchi na njarie na Fatuma ũrĩa wĩ kũrĩa Lamu ndĩmwĩre atĩ ithuĩ wathani ũyũ wĩkuo nĩ ithuĩ twĩkĩrĩte ũguo nĩ tũbatiĩ kũgarũrĩra na tũkwambia kũgarũrĩra na ithuĩ enyewe okorwo nĩ andũ anini moe ibandĩ no njuge moe ibandĩ na mathome mamenye atĩrĩrĩ twĩna bũrũri wa tũrabatara gũcenjia na nĩ tũcokete thutha handũ haraihu reke njuge harĩa tũrĩ thaa ici tiho tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ conversation ĩno wĩho rĩu tũngĩracindana gĩũkĩte kũmwĩganĩra ũrĩa kũrĩa tũthiĩte na mbere ũrĩa twĩna iganda cia koroco na twĩna iganda cia simsim na njuge twĩna bũrũri mũthaka bũrũri mũtongu ũyũ wa Kenya no maũndũ mothe nĩ ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ twĩna responsibility thank you Bwana Wanyoike mwĩroreri ngatho cia mwanya onawe nĩ gũthiĩ na mbere na gwaranĩria na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũigue nao ageni arĩa Gĩcumu arĩ nao marĩ na marĩkũ ma kuga thengio muno gathoni tuthiĩte wega muno makĩria na nĩ ngũgĩthikagĩrĩria ndereti ĩyo na njĩra ya hakuhĩ muno makĩria no mbere ya njokete kũrĩ ageni arĩa ndĩ nao mwena ũyũ Mũthoni oro ũndũ ũmwe na Njenga twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nderwo Charles Gĩkunga nĩ harĩirie wega na uge wa mũingĩ wa Kiambu Gĩkunga ndiũĩ andũ acio marauga atĩa nĩ maingĩrĩtie heho ka kũhana atĩa ona thengia ya andũ ethĩ gũkorwo makĩrwo atĩ nĩo atongoria a ũmũthĩ nĩ atĩ aingĩ ao nĩ arĩa maraikara na guoya makĩtigĩra gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ ũndũ wa kwĩyaria kwao ona thengia gũkorwo thirikari ĩmerĩire maũndũ maingĩ na ũhũthĩri mwega wa ng'enda no macihũthĩra magakorwo atĩ nĩo maronio nganga ĩmbute twĩna ũmwe wa arĩa nini gũkũ ndĩrona nĩ ũrokire wĩra na ũkoretwo ũkĩhũthĩra ng'enda kwendia wĩra waku no nĩ tũrona ayuthi aingĩ nĩ marakorwo makĩnyitwo mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ayaria na uga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na aruta woni wake wa ũrĩa bũrũri ũngĩenda ũthiĩ wĩkwo hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ hamarĩtwa makwa nĩ Ũriũri Mĩtumba mũhũri biacara mũigithia gũkũ Limuru kaunti ya Kiambu ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ ũhoro tũmakĩtie twĩ ta andũ anini tondũ nĩ ithuĩ uge wa rũciũ na kũngĩkinya thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩtũiyũkia wĩra no gũtwenderia guoya no tũkorwo tũkĩmaka tondũ watuga kwaria ndũramenya kana rũciũ nĩwe ũkagĩrwo ngĩaria hanini ũhoro ũkoniĩ yuthi rĩrĩa twekaga kambĩini ndĩra-inĩ ya mbere nĩ twerĩirwo maũndũ maingĩ nĩ thirikari ĩno ta gũtũrehera intaneti gũkũ mathoko-inĩ mawĩra-inĩ nĩguo tũthiĩ na mbere kuonjorithia biacara ici citũ no rĩu hakinyĩte ũmũthĩ ona tũngĩheo intaneti ona ĩkĩrwo ndũnyũ-inĩ ona ĩkĩrwo kũ tũtirĩ na freedom ya kwaria kuo nĩ kuonania intaneti ona ĩngĩrehwo thaa ici ndĩngĩteithia mũyuthi tondũ kũroneka taramĩhũthĩra ũru no thirikari to nĩ aciari aitũ magiĩ gũthikĩrĩria yuthi makamenya nĩ marahĩtia no with time twamathikĩrĩria rĩ nĩ tũkũma guide na tũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe nao ũngĩũria thirikari ĩke atĩa harĩ arĩa mararia mũno tondũ kwaria no kũrĩario rĩ ũngĩenda meko atĩa niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari rĩ wa mbere andũ maheo freedom ya kwaria tondũ ũguo noguo marĩmenya nĩkĩ kĩratũma andũ makona machungu rĩrĩa mararia ũru rĩrĩa mararumana na nĩguo megũthiĩ makĩrekebishaga nĩgetha thirikari nayo ĩhote gũkorwo nĩ mawĩra ta macio rĩ rĩrĩa mwanake arĩkirie form 4 kana university rĩ aikarĩte gũkũ street no kũrũra arorũra rĩ na thirikari ĩno nĩ yamwĩrĩire wĩra na ndĩrahota kũmũhe mwanake ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩhota gũkorwo akĩona thirikari ĩgĩka wega thirikari nĩ ĩtĩkĩra wa mbere nĩ bĩrĩte tondũ nĩ yerĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra na nginyanagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ikinya mahotete kuoya koguo ngoiga metĩkĩre wa mbere nĩ mabĩrĩte yuthi mambe mamarehe hakuhĩ nĩguo mamenye harĩa thirikari ĩtereire ikinya na harĩa yuthi matereire ikinya hau gatagatĩ nĩ megũcamania nĩ thank you mũno nĩ atĩ nginyagia gũkinya kwa ihinda rĩrĩ arĩa maretĩkĩra kwaria igũrũ rĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate nginya haha rĩera-inĩ
tiaingi orora mundu kana ni egũkũrutĩra woni o wothe kana uge wake wĩgie ũnyitani wa mĩgwate agakwĩra ndangĩtĩkĩra to nĩ aretigĩra angĩ makiuga he ngari ĩroneka andũ magethara metigĩrĩte atĩ wahota gũkorwo hihi nĩ ũrarĩtie ira kana he woni ũrarutĩte ũgakĩigua guoya ũcio na koguo makinya ma watho nĩ mabatiĩ gũtacũkio nĩguo mũndũ ũrĩa wothe ũreyaria aheo rũtha rũu handũ-inĩ ha Inooro TV ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Muthoni ndikiwe weka nĩ ũkĩonete ngari ũkambia kũhahũka ameta rĩu ũguo ndakĩaria ndikiwe kana nĩrakĩnjeterera hau nja hata gwĩka tũgũkumagaria ndũkamake no waigua uge wa mbeũ njĩthĩ na andũ kũrĩa nginya Kiambu rĩu thaa ici andũ nĩ maingĩrĩtie guoya tũgacoka ũngĩthikĩrĩria rĩu ateti nĩ mambĩtie gũcoka macinani na kĩmathikĩrĩria ũkona ta mararia tarĩ kwĩhũra gĩthũri rĩu marendaga kwambe kũhorere rĩu nĩ macokete makĩhũra gĩthũri nĩ mehũre gĩthũri tu no nĩ magũtũkora no turirikane atĩ andũ aya maranyitwo mĩgwate nĩ ũndũ mararĩria ũhoro wa maũndũ mana one mararia ũhoro wa economy tondũ ta rĩu Mũkenya hatirĩ mũndũ ũkoragwo na mbia mũhuko mbeca ciothe nĩ ciathirire tondũ economy itũ harĩ ĩrĩ ti harĩa yarĩ two andũ aya maranyitwo mĩgwate nĩ ũndũ mararĩrĩria ũhoro wa high levels of unemployment nĩ twereirwo mawĩra matarĩ makinya tukĩrĩrwo atĩ economy ya mũrĩmi mũnyinyi nĩ ĩgakorwo stimulated na mahote kwĩyandĩka 3 andũ aya makenegena maranegena nĩ ũndũ wa health care nĩ twarĩ na a very good program ya Linda Mama yarutaga wĩra na mathibitarĩ ta rĩu thibitarĩ cia private niĩ nĩ njũĩ thibitarĩ haha haitũ Uruku nĩ yahingire tondũ nĩ twarĩ na mradi mwega mũno wa Linda Mama tũragĩtwara kũndũ kũngĩ kwa Shisha rĩa kana ngerekereria funding ya macukuru capitation na university rĩu until maũndũ macio mothe mahote gũtwarwo o ũrĩa twereirwo na ũrĩa manifesto yake thaka yatwĩrĩire gwĩciria andũ no makũnyita mĩgwate tondũ tũtigũtiga kwaria ndeto icio no mũtongoria angĩtĩkĩra oke gũikara thĩ na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twamũheire wĩra ũcio no ithuĩ twamũthurire no ithuĩ twokĩrire twĩrĩtwo nĩ njamba ya na gũkũ gwitũ Gatundu na tũkĩrega kũmĩigua tũgĩtwara kũrĩa twetwarĩire until maũndũ macio mahote gwĩkĩka niĩ ndingĩkwĩra atĩ ta bũrũri kwĩ kũndũ tũrathiĩ tondũ icio nĩcio pillars 4 cia bũrũri ũyũ. Aya tũgĩcokereria nderwo twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria Njenga nĩ ũgũkorwo ũkĩndarĩria wega mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ aya maranyitwo nĩ maikarĩte gĩikaro president acagũrwo makĩmwĩra maũndũ marĩa marenda makĩmwĩra tũrenda bũrũri ũtũtware ũtwĩkĩre na maũndũ macio mothe tũgũcoka nawe no kwa ndagĩka ĩno mũrori wa Inooro TV njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie o hanini tũracokereria na ũkaririkane ndũmĩrĩri cianyu nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa Monday. Thengio muno makiria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩte na mbere na gũkĩũrania ciũria ciĩgemaine na gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kĩa ũnyitani wa mĩgwate ateti ũrĩa marauga mũingĩ ũrĩa ũrauga na hihi no ũkĩrĩ safe kana no ũkĩrĩ na ũgitĩri wa kũigana harĩa hothe akĩrĩ. Njenga nĩ gũkwĩrĩte he kaũndũ gũtwĩra President William Ruto akĩingĩra thĩinĩ wa wabici nĩetaga ikundi citiganĩte andũ a biacara ageta andũ arĩmi ageta arĩa angĩ ũkaimũnjĩre ũrĩa mũrenda na Kenya ĩgĩkena mũno rĩu nĩ tũgũbanga bũrũri ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũbangĩtwo kai maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kai karatathi kau korire ija korire tũrĩa twĩrĩtwo nĩ mũgathĩra harĩ ho mbere atĩ umorĩte ũkũrĩkana Uhuru Kenyatta kiugo njuge atĩrĩrĩ andũ aingĩ magire wĩtĩkio na President Ruto nĩ ũndũ wa maũndũ macio but it is so unfortunate maũndũ macio nĩ ariganĩirwo no guo nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna wa a politician na mũndũ ũcio ti mũtongoria tondũ politician eciragia ũrĩa kũhenia andũ nĩgetha athurwo na ũrĩa ningĩ ageka nĩgetha ingĩre gĩthurano kĩu kĩngĩ. They think the next elections handũ ha gwĩciria ta mũtongoria to mũtongoria ciragia the next generation na kĩrĩa tũraga bũrũri wa Kenya nĩ atongoria arĩa mareciria the next generation ciana iria iroka rĩ rũciũ rwao rũhana atĩa
ciana iria ci university ri marathi ni ko muthio ni ndo wa kwaga mbeca cia guthoma ri mara drop ri rucio rwao ruhana atia ciana iria ci grade 9 ri mara thomera kundu gutai na laboratory angi matire na irathi matire na alimu rucio rwao ruhana atia. That is a leader. No mwana siasa areciria thaici me ngari iguru. It's a big shame bururi wa Kenya. Kwa njuge atiriri maundu macio president Ruto eriria Kenya ri no more magakorwo me marking scheme yake just within a very short time. Marking scheme woigire andu anduthi ndugekona nduthi ndikali nicio kire iria citari cia betri ta cia kunywa petrol na kiria kingi ino ukirira mama boga ukiwa thirikari no ya mama boga tuonie mama boga ria me thirikari ne yaku is a marking scheme. Although it will be a time wasted tondu no ngo ni tukamakira ri no tuge ni twate ihinda na no nyende giki gikorwo gigithomo Kenyans me guthoma riu for real metikire guthoma ati mwana siasa agiuka gutwirira maundu maria gutwirira tondu no meguka uramona ngari iguru thaici na no meguthimokite twitikire kuga atiriri the young generation and I want to emphasize mwaka ucio rathirire ri uria turonde andu ethi makirugama na makoiga the finance bill tijega na eherio negeherio. That was very good. Na niĩ no nyende encourage andu ethi tutigetikire kwenderio guoya all over na to andu ethi is all of us to join effort tuge tutikwenderio guoya ringi turugame tuge atiriri o niguo bururi witu na tutire na bururi ungi. And I'm happy tondu the Trump ni aroiga mundu andu maikare kwao toto andu tungikuria bururi witu wa Kenya ri andu itu matina gitumi gia gutinda magithie mabũrũri macio bangi marerirwo manaja koguo njuge atiriri maundu macio president eririe andu na thirikari ya Kenya kwanza no mutukarora. Haya muthoni ukirora ni uronire honge citiganite wa CJ kana amucirithania munene Martha Koome akiyumiria nake akambia gukumithia ndeto ici cia unyitani wa migwate honge citari cia githirikari cia kurwirira ihoto cia umundu na thirikari iragwo ni thikagiriria kare thirikari president ni hareka mahetia makwa guthikiriria honge ta ici to ona akorwe na atari yake ni arerorera mohoro kwa Inoro ni arerorera mohoro kuria kungi Reke muisho ngerora rugano ruru ruothe ngima yumaga mutu na ukirora president uyu witu ni student wa siasa cia muthuri wariho mutigaire Moi na during Moi's reign ndaheaga gitio judiciary ndarigandaga legislation na parliament ona thirikari yake niyo kila kindu kwanja ndararikana ngikura ndikana news yajagia kiroko tukiaria cia Moi gatagate ni Moi tukirikiriria ni Moi kaundu kau akarora gaticenjetie tondu mundu tararia cia mugathe Ruto akahurwo ni arenda ario kiroko ndakarutwo mahetia na ni wonete haha CJ arajirie kwaria uhoro wa thirikari makimikosoa riu ni kuratwika judiciary anti the president na mundu akienda gukuria ambagia gugufatithia maritwa maingi matari kuria mari riu ni urona ni kuraja gutwika CJ corrupt judiciary corrupt oyo akihitithia kwi majaji matehithitio akimeta state house na akimehitithia na akiuga nie kuma umuthi ndirirutaga wira na judiciary nituonete so many court orders cikoretwo cikeheanwo na hatire majority of them citirakorwo respected ta IG ni etetwo igoti maita maingi ni undu wa abduction watu ekataru tondu ni kurari na mara abducted they abducted 6 igoti ria heanire court order cigana igiri na IG ndathire igoti ta munene wa investigation koguo no kirora maundu maya mothe haria is equals haria thi thirikari ino ndiri na wendi na ndireciria ni gakinya handu igakorwo na wendi wa guthikiriria judiciary ni ingiritie heho
abunge koguo tutire na kindu gitagwo checks and balance tutire na check and balance to judiciary fata ikoro checks and balance parliament fata ikoro check and balance koguo nie ndirona haya cigo ciaku cia mwisho to tutigocoka mwena uyu tukirekia ne ngumkwirite nyambe njuge ndawe na ndagika imwe no ngumiaria no meno muhaka ingia gekati mata no muhaka ingia kihuria njuge the population ya andu aria ethi ni 60% ya population itu na ungekorwo uratongoria andu aria aingi the majority ya 60% ikarathi no mathikiririe tondu umenye between Ruto na Gen Z kwina generation cigana igiri ni baba wao koguo ni abatire amenye maundu mariekaga mwanake tari we ni akiri mwanake rire mwanake njamba barubaru ni ari gwakanu na maundu maya mareko no mo ekaga kwanja ndiraririkana kwi hindi ingi agithurwo ria keri augire ati ni kahinda gakinyite njamba cikorwo nicio cirathana bururi uyu kaya keriganirwo atia na ongerikia tondu ndigucoka haha ningugete ningurehetwo guku ni njamba yakwa ya njamba ciakwa cia ndaragwa manyandikira ha message manjira ndaga kumagweta kou ndikainuke na ndingikiaga kuinuka koguo ni cio ni ndona message yaku ni ndona Zakari wa Shamata ni ndona wa Ngai ni ndona wa Ngurwe na ni ndona na Kate ni ndamona thengi ni ndo ihinda riaku ndagika imwe tu utukirikia ciugo ciaku cia mwisho njuga kwina kirigiriro there is hope na rimwe andu ni metagirira nita uria uigwa andu ni marona irio ni iramera migunda-ini na mukamenya tutingihota for long njuge bururi wa Kenya is a blessed nation na tutina bururi ungi atongoria ya mekuo mafail tutiagite option tuina option and tukumacenjia na matikehure githuri tondu no ihinda Ngai amahete na aramahete nigetha matungatire bururi uyu maga gwika uguo bururi uyu ni within a very short time tukumacenjia na tuikire atongoria aria mekuhota kurora mabataro ma Kenya njuge na no heane ngethi kuria rari njugire ndi mutongoria njoke njuge gikundi gitu gia family matters ni twaragiria andu ethi kwina mirimo mingi muno ya meciria kwina challenges cia andu ethi na families koguo tukoragwo haria Westlands na any time andu mangiuka haria mutundo close niho wabici citu iri and we do a lot of talk and especially to the boy child no ngia mwana wa kahi ekirwo nigetha ahota kwiyukiriria na ahota kuona rucio rwake ruhana thengi muno Njenga thengi muno muthoni ni undu wa kahinda kanyu thiini wa ceceni ya Inooro TV no ngumwita muthenya ungi nigetha tuthie na mbere na ndereti ino ya gutigirira a Kenya ni mamenya uria kurathie mwena waku Gathoni ndona ndagika citire mwena witu na mwena uyu naguo no gutiriha no tutanatiriha wakiri ndio kana mawakiri aria mararumanirira na macira ma andu aria manyititwo migwate one maraguoyohio na wita wakiri ungitara andu aria taringi mundu wanyitirwo migwate akirekererio kana andu matari marona mundu wao meke atia undu wa mbere ni ati ta kema wakiri tuko tugifuatirira maundu maya na tuga keep in touch na family ici undu kuria kema wakiri ngoragwo kamiti-ini ya maundu ma public interest and human rights na undu uria ingiuga ni ati ni twageria ku encourage families to get in touch magashare information thau teno ya Simon Mutite turamenyire the other day na immediately turaheire wakiri wira athi gotini nigetha demand production ne tetaga habeas corpus ule hoi gotini whether we muoyo kana utari muoyo DCI na Inspector General of Police makadimando meki oguo but over and above that ni ati ni tukoretwo no andu makeririo guoya muno na ngimagetigira no nturama encourage tukamera matige gwetigira tondu purpose ya regimes ta ICC na matugo meno miuru ni kugeria cooperate na kumenderia guoya nigetha maremwo ni kuraise mugambo wao no tungimahota na kuaga kugura guoya ucio tondu matikina mbia cia kugura andu magire mbeca undu ucio ngi ni ati tugitiri hari gitiriha ni ati thirikari ino yagirwo kumenya no mathiururuke ku matura-ini mahe andu mitu mahe andu bonuses no maririkane ati ni maunite mawatho
maria mandikitwo thiini wa ibuku ria Thama 20 Exodus 20 ateka uga ndukanoragane ndukanaiye ndukanahenanie maundu mau mothe nimo tukoretwo tukiona thirikari na ndukanahuthire kiugo kia Ngai na itheru na nikio Kenya Kwanza ikite nikio Ruto ikite kuraga ciana citu kuhuthira kiugo kia Ngai na itheru kuhenania na ugakora na kuiya riu ona mangi kama maundu mothe magire gwika tha ici tutingiriganirwo ciana iria ciakuire last year na irenderea gukua na no muhaka tumainukie tondu na maholdo accountable tokuigatwo tokurutwo giteini no muhaka moerwo ikinya na ugirikia ngeithia andu agwitwo Dagoretti South na ndima encourage medere gukorwo me vigilance na matigakue ngoro na haria hena ona hatararutwo wira tukoria ciuria tutekwenderio guoya tukamenya twiho no muhaka hoto kirugame. Thank you. Bwana Wanyike tugitiriha tondu Akenya no nginya mathi na mbere na kuria ciuria ungitara thirikari ikorwo ikioya ucio undu ucio na njire hana atia no nginyagia hindi ciothe andu makameraga uria marenda kuigwa. Mbere nguga thirikari ito ithikirire criticism ira ikuo positively na mamenya ati gutire ino ni public office. Public office ni tofauti na mucio kwa mundu. Uguo wona andu makiuria ciuria ciigi uria thirikari ibatie gweka ni makaririkana ati nimo mahoire ite cia muingi matia guko ti kundu private na ndimere ma focus tondu bururi witu maita maingi ni marageretie kurora njira cia kuga ati ni mara export andu ni tukumatwara nja kaigua okorwo ni waziri ni okana kuga ati ni ona mawira good ni twenda mawira no reke twambe tuthondeke bururi witu tuthondeke tondu ni bururi mutongu tutie kuiya andu aria othe maraia matige gukirio igoti-ini matwarwo Kenyans marenda andu acio majibike matwarwo igoti-ini. Wakeri to reduce cost of production tondu ni tura overtax indo iria cibatie guteithia andu fertilizer okorwo na indo iria cia kuhanda na ni urakora riu mabũrũri ma nja Uganda na Tanzania ni mara compete na Kenya especially ta matumbi ukonaga matumbi mari ma Tanzania na ukorwo ku cost of production iguo no tuhoe thirikari itu ifocus na maundu macio undu ungi njuge wa mwisho ri njuge atiriri nyumite Lamu andu aguku meciga Lamu ni Mombasa Lamu ti Mombasa Mombasa ni 001 county 001 Lamu ni 005 uguo njuge atiriri andu a Royal Media ne wa tucokie ngatho na mwitage andu a Lamu mauka kwari horo a Lamu twina maundu maingi muno tungimonia kuria nikuo twiria-ini twina nginya thamaki cia iria-ini twina maembe ithu no nyende toima haha ati ndimutware kwa maembe tukumuhe free tondu gutiri iganda marorera migunda-ini uguo njuge atiriri turi akenu na unjitikiria ngeithie andu eri tondu ona ni maranjira ndona hana kuhorerio microphone ndi magithagie Makumi haria Majebeni brother ciakwa Kibathi na andu othe Ampeketoni andu othe Lamu na andu othe a Royal Media tuthikagiririe Royal Media na tucenjie bururi witu ni ithu twiho tucenjie bururi witu. Thank you na ne ngatho muno. Thank you muno Bwana Wanyike kuma kuria kaunti ya Lamu na ninge no tuma na Bwana Steve uria ni wakiri na ngatho cia mwanyo nawe mwiroreri wanyitanira na ithue kumagio hindira twambiririe tafarira ino o nginyagia haha turatirihira tafarira ino ya uge waku igukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 tugakorwo tukirikiria ndereti cia maundu matiganite maria marakuhutia ta umuthi twakorwo tukiaririria uhoro wa andu kunyitwo migwate na tuguthie na mbere na kumurika maundu maya o nginyagia hindi iria bururi ukarungara. Nie njitagwo Gathoni Wanjihia ndirakwendithiria miaraho miega na ndikiuma wika guku studio. Ngatho ona nie ndire no ndungi gukwendikithiria muthenya mwega na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura thiku ciothe. Nie njitagwo Gishimu Joseph mohoro ma Inoro miaraho ni maracokereria.